Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mang'u nĩkuo bamĩrĩ ya arata na kanitha megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro James Muirore, kana ka mĩeri 11 karĩa gakuire gagĩetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Igegania. Bamĩrĩ ya arata na atungatĩri magĩtĩka kuonania kĩeha kĩao amu gĩkuũ kĩa Muirore nĩ kĩngĩagĩrĩrĩkire korwo arĩa mahetwo wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ maigĩrĩrĩkire. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you and having fun with you. It can seem to be a small period of time, but to me, you have left a gap. We love you, cousin. Rest well. To my beloved brother Jimmy, how I remember the time we have spent together. How short they are, but the very funny moment. But all in all, rest in peace, brother. Muirore ahurũkire thutha wa kwaga ũrigitani ndagĩtarĩ maigĩte mĩrothe. Gĩkuũ gĩake gĩcũngĩrĩria mogarũrũku gũtabania sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Kiambu, na makĩria thibitarĩ-inĩ wa Igegania kũrĩa ndagĩtarĩ othe marĩkĩtie gũbutwo wĩra na mathenya mao kũihũrio ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina aratarĩria. Kũrĩ mandagĩtarĩ angĩ magĩrĩire gũkorwo wĩra mũthenya ũcio na matiaripotire wĩra, na nĩ ũndũ wa ũguo koguo matiahotire gũkorwo me hakuhĩ ũndũ mangĩateithĩrĩirie kũrigita mwana ũcio. Nĩtwoete ikinya kũrĩ andũ acio othe na tũkatigĩrĩra atĩ nĩ marũgamio wĩra. Hĩndĩ ya mathiko ma Muirore, MCAs a Kiambu magĩtongorio nĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Godfrey Muceke mahinyĩrĩirie mũgomo wa ndagĩtarĩ Kiambu ndũrĩ na gĩtũmi amu ndagĩtarĩ othe nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mĩcara yao yothe, makiuga kũrĩ na ũteti ũkungĩtio sekta-inĩ ĩno ya mwanya na mũbango wa gũthararia motungata. Thibitarĩ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũcio arĩa matatungatire kana kau, wa mbere kĩrĩa ta thirikari tũrekire nĩ kũhakikisha andũ acio nĩ mabutwo wĩra na nĩgetha makorwo mefunzo kũrĩ arĩa angĩ. Mũgomo ũyũ ũratindĩkwo nĩ marigitani arĩa me thĩinĩ wa union, na nĩ ũtũraiga kĩndũ kĩa mbere reason cia kũgoma no nginya ikorwo cie justifiable. Ndũngiuga ũragoma atĩ ndũrĩ mũrĩhe, but in the real sense the employer waku nĩ aronania nĩ akũrĩhĩte. Gĩkuũ kĩa Muirore kĩagucĩrĩirie marakara matongoria kĩhĩri na Kenya nenda-inĩ makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo na arĩa matamũtungatire matacũkĩrio makinya. Mũthia James Muirore nĩ arĩkĩtie kũhurũkio ihinda-inĩ rĩrĩa thirikari ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kwĩhotha kũgacĩrithia motungata sekta-inĩ ĩno ya mwanya. Kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.